Thutha wa mwĩrĩ wa Danson Shira Waweru kũrutwo rũĩ-inĩ rwa Mathioya kiumia kĩhĩtũku na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya Murang'a, ũmũthĩ gĩcanjama nĩ gĩtuthũkire thutha wa bamĩrĩ ĩno gũcenjanĩrio mwĩrĩ wa baba wao na mwĩrĩ wa mũndũ mwĩthĩ. Kũringana na mũriũ wa Waweru George Buthia, gũkinyĩria mũthĩ wa Jumatatũ rĩrĩa mathire kũrĩha marĩhi ma mocarĩ oro ũndũ ũmwe na gũtwara nguo iria agathikwo nacio, nĩekĩrire mũkonde atĩ mwĩrĩ wa ithe wao warĩ mũige wega mocarĩ-inĩ ĩno, kĩmako kĩnene gĩkĩmatũnga ũmũthĩ rĩrĩa mekwĩharĩirie kumagaria ithe wao. Tũkorire aya already nĩ moete mwĩrĩ magekĩra ithandũkũ na makamũkunĩka. Rĩu twakĩrigwo atĩrĩ, twamoria atĩrĩrĩ, githĩ mũndũ ndonagwo? Matwĩra ĩhĩ tigai kuona mũndũ ĩ ti mwega. Mwena-inĩ wake Bernard Thuo ũrĩa waumagarĩtie Buthia hĩndĩ ya gũtwara indo iria ciabataranĩtie nĩekĩrĩte mũkonde na kuga mwĩrĩ ũrĩa makorire ũmũthĩ ũrĩ na ũtiganu mũnene na ũrĩa wa Danson Shira. Nĩ kĩmwana nyonirio rĩu ndakiuga tiwe kĩna magego no rĩa igego no rĩmwe. Stephen Thuo ũrĩa nĩ ũmwe wa bamĩrĩ ĩno nĩacakaĩte kũra kwa mwĩrĩ wa Shira na kuga atĩ kũringana na mũtugo na ũndũire wa Agĩkũyũ, mũramba wa irigũ nĩguo ũbatiĩ kũhandwo irima-inĩ rĩrĩa mũtigaire Shira angĩthikirwo. No rĩu rĩ nĩ ũkũmenya mũthuri na mwanake matingĩtwarana, no tũgĩeterere na tũthiĩ tũmenye twĩkĩre irigũ tondũ Gĩkũyũ mbere nene kĩrĩa mwĩrĩ ũngĩaga gũthikwo ta ũmũthĩ hambaga gwĩkĩrwo irigũ hau thĩiniĩ rĩgaikara atĩa, no rĩrĩa rĩgakinyĩrĩra atĩ hatirĩ mũndũ ũrathikwo rĩ rĩgathikwo irigũ rĩkĩ kũu thĩiniĩ. Igeria rĩa gwethana na mwĩrĩ wa Shira nĩ rĩringire ihiga kuona bamĩrĩ ĩrĩa ĩrekũĩrwo gũkorwo ĩthikĩte mwĩrĩ wake ndĩnetĩkĩra mwĩrĩ ũrĩa uma mocarĩ-inĩ ĩno. Tũgũgĩthiĩ na mũndũ tũtoĩ, nona rĩu twenda kũria thirikari ya Murang'a, tũramĩũria ĩtũteithĩrĩrie tuĩke kũmenya ũrĩa mũndũ ũcio kũrĩa mũndũ ũcio arĩ, tondũ twatigĩrĩire arĩ kũndũ kũrĩkũ arĩ gũkũ. Bamĩrĩ ĩno rĩu nĩ yũrĩtie thirikari gũkinyũkĩria mocarĩ ĩno makinya mahiũ ma kĩwatho kumana na kwaga wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao na oho gũtigĩrĩra atĩ mwĩrĩ wa baba wao nĩ woneka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.